Gũkũ nĩ mũciĩ ũrĩa ũĩkaine ta Paradise Lost, ũrĩa ũrĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, gĩcagi-inĩ gĩa Kasarini, kilomita 10 tu kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, hakuhĩ na taũni ya Kiambu. Mũciĩ ũyũ ũikarĩire mũgũnda wa ĩka 54 gatagatĩ-inĩ ka ĩka 600 cia mũndũ kĩũmbe. Nĩ mũciĩ kĩrorerwa kuga tu kumana na maũndũ maingĩ maũthiũrũrũkĩirie ta ndururumo ĩno ya maĩ, kũndũ kwega gwa kũhurũka, rũĩ rwa gũtwarithĩria tũtarũ oro hamwe na handũ hagemu ma ha gwĩkĩra magongona ma ũhiki. Oho mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ na mĩtĩ ĩrĩa kwĩrĩkanaga nĩ mĩkũrũ mũno kũringana na mĩri yayo ĩrĩa ĩkũrĩire mahiga igũrũ ma ngurunga ici. Harĩ magegania maya mothe nĩ kũrĩ na ngurunga iria ciũĩkaine ta ngurunga cia Mau Mau kumana na ahũranĩri a wĩyathi gũkorwo magĩcihũthĩra harĩ kwĩhithĩra nyakerũ hĩndĩ ya mbara ya kũrũĩrĩra wĩyathi ta ũrĩa John Mũgo ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra gũkũ kwa ihinda iraya aratũtarĩria. Nĩ ciahũthĩkire kĩndũ gĩtagwo mwaka wa 1950 to 62 nĩ mũndũ wetagwo General Kago na General Mazinga marĩ na andũ makĩria ya 250 Mau Mau magĩikara gũkũ. No twakuhĩrĩria mwaka wa 1960 gũtiakĩrĩ bafu, andũ arĩa mokire gwĩthambĩra haha nja andũ 15 nĩ monekire kĩndũ gĩtagwo helicopter, makĩhũrwo na bomu, makĩhũrwo na mĩcinga makĩũragwo. Nake General Kago akiumĩra kuona nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, ũcio nĩ atuĩkire wa kũrathwo no ndagĩkuĩrĩire haha, agĩkuo na macera agĩkua kũndũ gwĩtagwo 14 Force. No General Mazinga tondũ hĩndĩ ya mbara ũngĩonire thũ ndũngĩathire kũrĩa kwarĩ kĩ kũrĩa andũ maikaraga, koguo agĩteng'era kĩndũ 100 meters na akĩnjĩra handũ hetagwo Ngegũ, hau nĩho arathĩirwo. Na kuma hau andũ a 250 magĩthiĩ kũndũ kũngĩ ngurunga ingĩ ta Karura na kũndũ kũngĩ, kũu ĩgĩtigwo ĩ empty until today. Na tondũ mwendi Kagwacĩ Gatungu nĩ kwenjera, nĩ tũhungũrĩte thĩinĩ wa ngurunga ici nĩguo kwĩyonera ũrirũ wacio, kuona gũkũ thĩinĩ ahũranĩri a wĩyathi maikaraga kuo ta mĩciĩ yao. Na nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa ngurunga ici, nĩ twaranĩirie na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ ũyũ, nĩwe Tayo Bath Mũgira, nĩguo gũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ makĩria. Ĩ hihi ngurunga ici irĩ na ũgwati o wothe wa kũmomoka? Ihiga rĩrĩ haha rĩ, icio nĩcio twĩtaga nyaigĩ kana bluestone. Ihiga nĩwona nĩreka ngoroba tondũ rĩtinyuaga maĩ na nĩ very tough enough, strong enough. Ona ũngĩrora ũrore o harĩa mbere nĩwona he mega makuĩte harĩa thĩ. Ĩyo ĩtagwo bomb ya 1960 ona haha he mageme haha, koguo nĩ strong enough. Ningĩ Mũgira agĩtarĩria makĩria nĩ arauga kũringana na ũthuthuria ũrĩa wanekwo ngurunga-inĩ ici, kũrĩ na ũhotekeku agu na agu nĩ maikaraga ngurunga-inĩ ici. Katika kule kufanya upekuzi wa hayo mawe yalionyesha huo msisimko wa ardhi, earthquake, inaweza kuwa ni zaidi ya miaka milioni 2.5, na ndiposa haya mawe yakatupwa hapa, na hivyo vipande vya mawe meusi inaonyesha even early man, sijui early man kwa Kiswahili tunahitaje, anaweza kuwa aliishi hapa. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩrahĩra wĩyathi wa bũrũri wa Kenya, nĩ wega tũkamenyaga kũrĩa bũrũri ũyũ umĩte na mathĩna marĩa ahũranĩri a wĩyathi a Mau Mau mahĩtũkĩire nĩguo gũkũra bũrũri ũyũ kuma moko-inĩ ma nyakerũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma ngurunga-inĩ cia Paradise Lost kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ ngetwo Wanjirũ wa Njũgũna.